Nduati wa Mwangi. Aya, tũgĩthiĩ na mbere naguo, cukuru wa University wa Pan African Christian University, nĩguo PAC, nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũhumba thũmbĩ kĩrathi kĩa mwaka wa 2026 mĩaraho ya ũmũthĩ, na kũrĩa makiri ma arutwo makorirwo makĩhumbwo thũmbĩ. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa 45 kuma kũrugũrio gwa cukuru ũyũ mwaka wa 2008. Arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ morĩtio matigĩrĩre matikariganĩrwo nĩ mĩtugo mĩega ya ũkristiano ĩrĩa marutĩtwo nĩ cukuru ũyũ, hamwe na kwaga gũkorwo magĩkua ngoro makĩanjĩrĩria mũtũrĩre mwerũ nja wa thukuru. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Chancellor wa thukuru ũyũ, Bishop Calisto Odede. Ũmwe wa arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũkinyia ikĩro iria ciagĩrĩire nĩ Caroline Wanjikũ wa Werũ, ũrĩa ũhĩtũkĩte na kwĩgwatĩra ngerenwa ya digirii ya ũtarani, nĩyo counseling psychology. Ndũmĩrĩri-inĩ ya Caroline augĩte gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte nĩ gĩkũmateithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma meciria marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ. Fly, then run. If you can't run, then walk. If you cannot walk, then crawl. As we reflect on the years of academic pursuit, let us not forget the valuable lessons learned beyond the confines of textbooks and classrooms, the friendships forged, the obstacles overcome, and the personal growth experience have all contributed to shaping the exceptional individuals we see today before us who are just about to graduate.